awabariki sana. Mushimani na atongoria kanitha muciĩ gwake mwena wa Karen nĩkuo munini wa President William Ruto acokeirie atongoria kiama kia ODM aria arauga mĩario yao ndironania ta marĩ makorwo na wendi wa kũhũrana na ungumania. Na mimi niko Mombasa. Ruto augĩte atongoria aya makoretwo makĩaria kũringana na mwena ũrĩa ũtaramanika na thutha wake gũkuruhanio na njama itiganĩte cia ungumania. Rita rĩrĩ arauga eroreire kuona ũrĩa mũkwa ũyũ gwĩtambũrũkia. Walikuwa wanatueleza watu wachukue political responsibility, wengine wajiuzulu, wengine wafanyiwe sijui mambo gani, lakini leo kwa sababu ni wao wanasema hapana, wacha kwanza tufanye hesabu, wacha kwanza tufanye audit tuone. Atongoria matiganĩte hamwe nao abunge maugĩte ungumania rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũtũmĩte a Kenya mage gũkinyĩrwo nĩ motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ, na rĩu marenda honge cia ũthuthuria cihe a Kenya anja ya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. There are those who are looking for this so-called special audit because they are looking for detergents and sanitizers for the laundromats they run. Ndio wanatafuta hii, wanasema unajua hii ndio watafute mahali ya kwenda kutengeneza ile mosho moja. Ministry ya Health no nginya egerie kuoya vibo nene muno utigirane yani na ungumania tondu ndirabatara thibitari ta ici matura-ini, ndirabatara thibitari ta ici citeithĩrĩrie aikari othe a gũkũ gwitũ bũrũri ũyũ. Mtu mwenye anaiba pesa ya kusaidia watu wasikufe, yeye ndio muuaji. So we demand answers from the government, and Mutahi Kagwe should take responsibility because he is the head of the Ministry of Health. Nao ene kambuni imwe iria cigwetetwo riboti-inĩ ya ungumania ya indo cia COVID-19 ta mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ene biacara nini Richard Gatia nĩmeteteire makiuga marĩtwa mao mekĩrĩtwo hau na itũmi cia kũmathũkĩria rĩtwa. Tũtirĩ twakorwo na thĩna ona hanini kuma rĩrĩa twanjirie biacara, na rĩrĩ mũkuona andũ manjia kũgwetwo kana kambuni ĩrĩa andũ ngoro ndũgamĩrĩire yagwetwo nĩ siasa cirageria kũrehwo thĩinĩ. Ihinda-inĩ rĩu ikundi itiganĩte cia gũtetera kĩhoto nĩ itabanĩtie mũrũrũngano ikienda kuonania marakara mao marĩa maumanĩte na riboti cia ungumania wa kĩgĩna gĩa COVID-19 kũgerera rũhonge rwa KEMSA. Ikiwa wananchi wanataka kuilinda hii katiba, basi tuanze civil disobedience. Vile ianza 1990s tukapigania section 2 of the constitution, tumerudi pale. You cannot tell us COVID-19 regulations and you are stealing our funds. That is wrong. Kenyans must speak out. Kenyans must be given a voice. Riboti ici cia ungumania rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ cicũngĩrĩirie ikundi imwe kuma mabũrũri ma nanja iria iheanaga ũteithio gũkanja thiritũ yao na Kenya nginyagia kĩriga gĩkĩ kĩambe kĩrigicũrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.